I, Uhuru Kenyatta, Thutha wa kwamũkĩra matamu ma wathani gwa itĩna rĩa kerĩ kiumia kĩhĩtũku, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto rĩu nĩmambĩtie mũtaratara wa gũthondeka thirikari njerũ na ĩrĩa ĩkũmahotithia gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ Akenya. Ũndũ ũyũ ũgĩthiaga na mbere arĩa manyoteire iturwa cia ũmĩnĩsta hamwe na iturwa ingĩ thirikari-inĩ nĩmathiĩte na mbere kũhũthĩra njĩra itiganĩte nĩguo kũgucĩrĩria ritho rĩa President Kenyatta na mũnini wake, na arĩ gũkĩonekana nĩmekuonerwo kamweke harĩ iturwa ici. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo ndwamũkĩrĩtwo wega nĩ mũnini wa spika wa bunge ya Senate Professor Kithure Kindiki. My only plea is that let us not discuss issues of cabinet in the press, because you don't appoint cabinet through the press. It's a process which is again defined by law. It's the prerogative of the appointing authority. All what we are requesting the president to ensure, and of course we know he will, is that he must ensure that this cabinet is as inclusive as possible. Kindiki arĩtie ũũ o rĩrĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Meru Peter Munya eyumĩrĩtie akĩenda kwamũrwo thirikari-inĩ njerũ ya President Kenyatta thutha wake kwĩrĩrwo wĩra hĩndĩ ya kambĩini. The mandate of appointment rests with the president. So it doesn't matter. You lobbying cannot make the president change his mind. He already knows who can help him realize his dream. And for us, that is what is important. Nĩ kũratanywo mũtongoria wa bũrũri ahota kwanĩrĩra arĩa megũkorwo ndundu-inĩ yake ya minista kiumia tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.